Frederick Gitau aciarĩtwo na kũrererwo itũũra-inĩ rĩa Thubukia, kaunti ya Naikuru. Mĩaka-inĩ ya ũnini wake, ithe arĩ mũrĩmi woĩkaine mũno kumana na ũrĩmi wa nyanya, ũndũ ũrĩa Gitau atũire erirĩirie. Mĩaka mĩnini thutha ũcio, Gitau na mũtumia wake moereire ũrĩmi wa nyanya kuma harĩ ithe atigĩrĩire, ona gũtuĩka kĩmera thutha wa kĩmera. Gitau aratarĩria atĩ no hathara yamumaga thutha kumana na mĩmera yake gũtharĩkĩrwo nĩ kĩgunyũ gĩa Tuta absoluta. Nĩ ndĩ ndageria kũrĩma nyanya, ngĩkanjia kũrĩma ndanjĩrĩtie na nyanya tondũ nyanya nĩ ĩkaga wega mũno gũkũ area ĩno ya Subukia. Kwĩ hĩndĩ ĩrekaga wega mũno mĩaka ĩrarĩ ho, hĩndĩ ĩyo ndiarĩmaga, no rĩrĩa niĩ ndokire kwanjia kũrĩma nyanya, gũgĩkorwo na thĩna ũmwe waumĩrire wa kagunyũ getagwo Tuta absoluta, na ndahanda ndiamenyete tondũ ndiarĩ na ũgĩ wako. Koguo ndahandire nyanya, ngĩcoka nyanya ĩyo yothe ĩgĩthũkio nĩ kagunyũ karĩa itekũmenya. Twahanda gĩgatũgia gĩkathecatheca nyanya ikaga thoko nyingĩ, tũgate agũri moka magacagũra magate, ũgakoraga nuthu ya nyanya iria wagetha nĩ kũra ciora. O ta arĩmi angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Thubukia, Gitau atiganĩirie ũrĩmi ũyũ na kwambĩrĩria kũrĩma mĩthemba ĩngĩ ya irio. Ũmũthĩ agĩkũrĩkana mũno kumana na ũrĩmi wa ngwacĩ. Ũyũ nĩ ũcio ndauga nĩ wa white, nĩ wa mĩeri 6. Ũyũ naguo ndauga nĩ ũrĩa ũraruta ngwacĩ ya pinki kana ndune. Naguo ũyũ, ĩno nĩ ngwacĩ ya yellow thĩinĩ, yellow in color. Tũrĩmaga mĩciri, na mĩciri nĩ mũthũngũ tondũ endaga gũikara wĩ mũtheru, wĩ mũtherere. Ta ũyũ wakwa mũrona nĩ mũtheru, ndũrĩ na ria, na nĩ hĩndĩ wĩna kĩro, na tũhandaga mĩciri yumanĩte thutha na raini nĩgetha mweri ũyũ ũkona mbeca, mweri ũngĩ ũkona mbeca ũguo. Ndoka gũkũ kũrĩ mũrĩmi njũkaga kũmũhe technical advice stage ĩno, twakinya haha, twakinya haha, tũgwĩkĩra bataraitha ĩno, tũkũhũra ndawa ĩno. Ngĩroraga mũmera either mĩrimũ ĩrĩa ĩramũ affect, ngamũhe technical advice ndawa iria kũhũthĩra, wadudu arĩa maramũ affect, ngamwĩra ndawa ĩrĩa kũhũthĩra. Samuel Mbugua nĩ mũrĩmi ũngĩ watiganĩirie ũrĩmi wa nyanya na kũingĩrĩra ũrĩmi wa mĩthemba ĩngĩ ya mboga. Gũkũ ũrĩmi ndũkaga ũru, kũringanaga na mũbango ũrĩa ũbangĩte wa kũrĩma, ũrarĩma kĩ na nĩ ihinda rĩrĩkũ. Kũringana na arĩmi aya, ũhũthĩri wa ndawa cia tũtambi tu ti kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona kũrĩ gĩthimi kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ endia a ndawa ici na matibatiĩ gũkĩria. Rĩrĩa mĩtego ya mwanya ya kũnyita tũtambi na igunyũ cia Tuta absoluta yarugũririo na kũreherwo arĩmi, Mbugua nĩ ũmwe wa arĩa magũrire na kũmĩgathĩka mũgũnda-inĩ wake. Koguo ndagũrire nĩgetha Tuta ona ni ĩpungue gwakwa na ĩpungue itũũra-inĩ, na mũtego ũyũ tũigaga nĩgetha hena ndawa ĩ haha thĩiniĩ tũigaga nĩgetha ĩna mũrukĩ wa gĩke, rĩu ndume ĩiguaga mũrukĩ ũyũ, ĩngĩigua mũrukĩ ũyũ yũkaga haha, yoka ĩkanyitwo nĩ ngamu ĩ haha thĩiniĩ. Mbugua aratarĩria atĩ arĩmi aingĩ matirĩ marataũkĩrwo ũrĩa mĩtego ĩno ĩrutaga wĩra, ona gũtuĩka nĩ baida harĩ mũrĩmi ũkĩringithania na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ cia tũtambi. Tondũ ũngĩkorwo nĩ mũtego ta ũyũ kũgũra nĩ ciringi 800, no ndawa na nĩ ũgũikara ona mĩaka ona 5, no ndawa ĩrĩa ĩho ũrĩkĩraga mwaka maita merĩ ka 50. Koguo na ũkĩrora ngarama nĩ nini ũkĩrĩma. Nĩ tũthiĩte tũgĩthomaga tũkamenya nĩ ũĩkage scouting o rũcinĩ kona kũhana. Koguo wĩna mĩtego, ũmenyete ũgĩ ũcio wa mĩtego, nĩ ũkũhota kũrĩma ona nyanya. Tiga rĩu challenge ya maĩ. Kũrĩ arĩmi angĩ ta Gitau, ũrĩmi wa nyanya nĩ ũndũ ũtangĩriganĩra ona kũhana oro ũguo. Akiuga angĩkorwo no acokererie ũrĩmi-inĩ ũyũ, arabatara gwaka greenhouse ĩrĩa ĩrabatara mbeca nyingĩ gũkĩra ũhoti ũrĩa arĩ naguo. Nyanya ĩkaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna, hĩndĩ ya riũa. Hĩndĩ ya mbura ũtarĩ na greenhouse ndũngĩmĩkũria wega, nĩ ĩkũrĩa ndawa nyingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nĩ ũkũhota gũkũria nyanya ĩyo, na nĩkĩo ona tene twamĩkũragia tũtaimĩte hĩndĩ ya dry season. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩu ya kĩangazi kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa gũcenjetie ũcenjia wa rĩera, Njũĩ iria twahũthĩraga nacio nĩ ciathire thĩ, tondũ mĩtitũ nayo kũrĩa rũgongo kũrĩa irĩma-inĩ nĩ yathirire, mĩtitũ ndĩtũraga. Koguo kũrĩa kwaumaga maĩ, ithima iria ciaumaga maĩ cigaikũrũkia rũĩ, tũgatega maĩ tũkarehe, nĩ ciathirire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.